Gũkũ nĩ mwena wa Kĩhoto hakuhĩ na taũni ya Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ ngiri 4 icũngĩrĩirwo gũthama kuma mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Haha nyũmba ici ciakĩtwo mĩaka ya hau kabere harĩ handũ haraya kuma iria-inĩ, rĩu maĩ makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, no na mahuti maya mũthemba wa hyacinth marĩa makũraga iria-inĩ thĩinĩ nĩmo kĩonereria kũna nyũmba ici rĩu cirĩ iria-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena ũcio. Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Are we Kenyans? Hiyo tu ndio kitu tunaweza taka. If we are Kenyans, we need help. Nĩ ũndũ wĩigĩte mĩtũrĩre ya ikari hatĩka-inĩ, kuona maĩ maya matukanĩte na gĩko gĩa kĩoro, na hĩndĩ o yothe no gũtumũke mĩrimũ ũgwati ta kũharwo gatema. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩhĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ magĩthama na kũũrĩra mĩaraho ĩno, o mũndũ akĩgeria ũrĩa angĩhota kuona na njĩra iria ngari cingĩgera rĩu itingĩgereka, na arĩa matarĩ na ũhoti magĩkaĩra thirikari ĩmateithie mahote gũthama. Kama ni ile time yenye mahi watu walikuwa wanakufa, we saw you, na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us we died so that you come here? Kama ni kukufa mungekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩraheana ũteithio wa gũthamia andũ arĩa mahotete gwetha kũrĩa mangĩthamĩrio, no makaga ngari cia kũmathamia, na oho ĩgĩthomithagia mũingĩ ndũkahũthĩre maĩ macio ma gĩko. Kutoka wakati hii jambo ilitendeka, wamekuwa wanaenda round na dawa ya kudisinfect water na kuambia watu wasitumie hiyo maji, wateke maji ya mvua watumie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP Dagĩtarĩ Peter Bae, thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ kũgũra mĩgũnda ĩrĩa yarahĩirwo nĩ maĩ ma iria, ta ũrĩa yeranĩire kũrĩ andũ arĩa mathamirio hakuhĩ na iria rĩa Nakuru. Wabunge walikuja hapa, nimeongea na mbunge akaniambia kwamba alileta kamati hapa ya mashamba. Kamati ilipendekeza hii mashamba yote inunuliwe na serikali. Kũringana na ataaramu a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha hamwe na maria mangĩ marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ta Lake Nakuru, Bogoria o ũndũ ũmwe na Baringo, kumanĩte na ũcenjia wa rĩera, na harĩ bata bũrũri kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtania na ũcenjia wa rĩera maũndũ matanatororokia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.